Wĩke nĩ accident cigana ciĩkĩkĩte cia head on, head collision, cia kũgwa kando ya barabara, ũcoke ume ũthiĩ njĩra ya Mombatha, ũthiĩ njĩra ya Naikuru, nĩguo ũngĩona kũndũ kũngĩ ona andũ meigagĩrĩra magenyo matereba. Ti matereba magĩrĩirwo nĩ thirikari, yagĩrĩirwo nĩ kũblĩmwo na yagĩrĩirwo nĩ kũblĩmwo na njĩra ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa barabara ya kuma mũthũngũ tuoire bũrũri ũyũ ĩtũraĩ one way kuma Mombatha nginya Nairobi rĩ, hĩndĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ dual carriage rĩ, ũkoima Nairobi ũgathiĩ nginya Gĩthumo na barabara ĩmwe rĩ, na ngari no kuongerereka irongerereka o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya rĩ, tũgĩcoka andũ aitũ makĩrwara mĩtwe othe rĩ, gũtirĩ ũheaga ũrĩa ũngĩ bathi rĩ, atĩ ngari nĩ ũkuona ngari ĩno ĩngĩ nĩ ĩkũ overlap-ire na ĩ gatagatĩ, na ngari ĩno yaku nĩ gakari kanini, ũka accelerate maguta, ũgacoka ũkaruta thimũ, ũkamĩoya na kĩrĩa ũrĩa ũngĩ akoya ciaguthana rĩ, ũgekĩra TikTok-inĩ kana ũgekĩra kĩrĩa-inĩ, YouTube-inĩ, atĩ wone ũrĩa accident ya happen. No mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo ngari-inĩ ĩrĩa rĩ, no akorwo arĩ mũrataguo. Korwo ithuothe no twete tũmenye atĩrĩrĩ, wa mbere thirikari yambe ĩkue mũrigo wayo na ĩgĩtwara andũ cukuru na ĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, yambe ĩmenye kana nĩ gũthiĩ China kana kũrĩa kũngĩ ĩgũthiĩ. Tũgĩe na ona kaba tũgĩe na mabarabara ma partnership, ngari ĩkerwo kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumo nĩ kwĩna kĩndũ kĩnini tũrĩrĩhaga toro, no tũhonokie mĩoyo ya andũ, tondũ wa mbere rĩ, barabara ĩno ĩngĩkorwo ĩ dual carriage kuma haha haha Gĩtarũ rĩ, yambate nginya Naikuru rĩ, ũcoke ũikare mwaka ũmwe woe statistics cia accident iria igũkorwo ciĩkĩkĩte rĩ, icio twĩragwo manaera na whatever nĩ ikwehera. Tondũ wa mbere ũkoraga atĩrĩrĩ, ngari rĩngĩ nĩ ngari ĩthũkĩire barabara ĩno nĩ ya overlap, ĩrĩa nayo nĩ ũkire nĩ ciaimana raini, kana ĩrĩa harĩa hakũrĩra mwena-inĩ keni handĩ ĩthondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nayo yagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo. Tondũ kũrĩa kando-inĩ ya barabara rĩ, barabara ĩrĩa gũkorwo ĩpanuĩtwo atĩ ngari ĩno ĩngiuma nja ya kando ya barabara, okorwo nĩ tirera rĩ, ndĩngĩgwa. No ũmenye tirera ti ngari ĩngĩthiĩ o ũguo wĩcirie atĩ nĩ ĩgũkinya magũrũ ma thutha na nja, nĩ ĩkũgwa. Koguo rĩ, mahĩtia matige gũburĩmagwo hingo ciothe matereba make, thirikari nayo ĩgakua mũrigo ũyũ wayo. Na ũngĩrora rĩu ngũthi ũthiĩ mabũrũri ma nanja, gũtirĩ kũndũ kwĩ raini ĩmwe, raini iria nini mũno nĩ ithatũ. Na ũngĩrora ndereba iria ciendetwo nginya US nginya Canada nĩ cia Kenya. Na gũtirĩ atĩ mũndũ ahaica ndege kwĩ kothi athomagĩra ya mathaa 2 kuma airport ya gũkũ kũgwa ya kũrĩa nĩguo atuĩke ndereba ũrĩa mwega. Ndereba ũcio akoragwo arĩ ndereba qualified nĩ gũkorwo ang'ang'anaga na raini ĩmwe ũtukũ mũgima na mathaa marĩa arathiĩ. No nĩ ũrona Kenya ĩgĩte ta rũraya clinics. Clinics nĩ kũndũ gwĩkagwo kando ya barabara, ndereba wona okwa rĩ, hagakorwo hena handũ andũ mangĩthamba, ekũrorwo maitho, egũthiĩ jogging, nyamũ iria wonaga tici ciĩkagwo, ageka press up hanini, mwĩrĩ ũka relax, agacoka agakorwo na mathaa ndagĩka ciake 10, agacoka aka continue na barabara. Gũkũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, handũ ha thirikari invest na maũndũ ta macio rĩ, ĩraga mũndũ acoke cukuru. Ũracoka cukuru ũgeka exercise kũu, kana ũkarorwo maitho kana ũkarorwo pressure. Ithe ti thirikari ya invest kũrĩa kwagĩrĩire? Na tondũ nĩ mathia andũ aya na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ ũndũ ũmwe, andũ aya mathiaga rũraya, no ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno, anga mathiaga kũrĩa marona kũngĩteithia makahinga maitho, kũrĩa gũtangĩteithia rĩ, kũrĩa kũrario gĩthũngũ makombaga gĩthũngũ, makombaga kiugo gĩa gĩthũngũ.